Kuri andu meciragia ati urimi ni wa andu aria akuru, andu aria matari na githomo na andu aria matari na undu ungi mangika. No muthenya wa umuthi murimi witu aratwira ona ari mbeu njithi we ndararora urimi na njira iyo andu aingi mauroraga. Gakunyita ugeni mwiroreri wakwa tafarira ni Kayu ka Murimi. Niĩ njĩtagwo Muciri FM Murimi Digital. Na ngikwira digital ni kuga ni njitikirite kwamukira na gukorwo ngitumira njira cia kiriu na iria njagiriru urimi-ini ota uria murimi witu etikirite. Ngacokia ngatho ni gukorwo wetikirite guka waine wa umuthi. Na no twende tukumenye na utwire urimagira ku na nigetha mwiroreri akorwo agikumenya. Amari twazitwo muturu wa mwirore. Ade murimi wa ng'ombe. Ndire munene de murimi munini na ni magira mwana na ikuru. Na tukiuga we murimi munini ni kuga ni kimiaka kana ni kuringana na haria ukinyite urimi-ini waku? Kimiaka na haria nginyite bado miaka no minini na urimi no munini. Na tukianjie hau ha miaka ni ati urimi ukoragwo ukirorwo ata wa andu aria akuru, andu aria mathiete retire, andu aria magite kaundu kangi mangika. Iwe hihi ri ni kwaga wagite wira handu hangi nigetha witikire kuingira urimi-ini kana gwathiangire ate ukingirira urimi? Tikwaga njagite undu ngwa gwika niguo nyingire urimi. No urimi ni undu ukoretwo thiini wakwa kuma tene na ngianjia uhoro uyu wa urimi ri no maundu warora biacara ingi ukona ndungihota. No twende kumenya wanjirie ha urimi-ini tondu tukirora bica iria turakorwo tugikirirwo haria ni muheani mwerekera wakwa ni bica njega, bica cia murimi wikinyeire. Wanjirie kurima hana niki gia kuguciriirie titheru ugikorwo ukiuga itua riakwa ngukorwo ndi murimi? Akurima ona ni kiambiriria muno na muciini ni wa kihingada. Na riu ona wa kihingada we no watigagirwo ng'ombe kurithia mwainga cukuru ndu haria na tuguku ni we rathi kurithia. Riu ni ndoyaga ng'ombe citu na cia jirani athi kurithia riria twi holiday. Ni undu ndaigua ngene. Ni undu wari thiini waku. Uhoro wa ng'ombe kuona ng'ombe tuikarite uguo kwanja ihunu undu ucio ni unjiki. Ni undu ukoretwo ugikukenia ungenagio muno. Na ni ukureheire umithio hihi kana urimi waku wikaga ukoragwo wina maundu mangi ureka na urimi-ini kaundu ka mwena-ini? Yes, urimi ni undu ndireka na he wira uria ndutaga. No ni ta foundation ndiraiga tondu ndungigitura tena wandikitwo. Ukoretwo urimi-ini miaka ta igana uguo kana kahinda kaigana atia? Kuingira urimi-ini ndaingirire 2015 July. Huo ni mwaka wa keri. Mwaka wa keri kuingira urimi-ini. Kuma wingira urimi-ini ni mwaka wa keri. Uguo ni kuga netha twike mathabu mana ihenya miaka iria winayo na miaka iria ukoretwo urimi-ini twambe tumenye tukiaria uhoro wa mbeu njithi turaririria ha. Ona waga gutwira miaka yaku twire kuma 20 kinya 30 kana 30 kinya 40. Acha ni uwe miaka thate. Uyo miaka 30. Miaka 30. Miaka 30 atena ni ukoretwo ukigacira urimi-ini. Kire tuhitagiria na kire andu matamenyaga muno ni. Urimi ni is a dynamic thing. Ni uri maundu maingi. Na ndungihota kuingira urimi-ini uguo ati utari no undu ucio thiini waku. No nginya ukona undu ucio thiini waku. No tukirora ona wi no undu ucio thiini waku. Mbeu njithi ni koretwo ikigerera ihingica ngurani ati amwe mugaga nie ndire na mugunda. Hihi we mugunda waku urutire ku tani twambe tumenye hau. Tondu ndirona wina kamugunda haria urakorwo ukireithiria nguku ciaku wina ng'ombe ciaku. Mugunda waku ambire ukiruta ku na miaka iyo winayo? Ni broti-ini. Na broti yari ya my brother. No riu nake ni akite ngene ni akiambu. Gikimuhoya kamugunda kau akitikira akinengera ngimurage kahora. Riu ndagiakia kiu ri itanya ria ri njake gwa guikara. No gicoka ngika mathabu ngiona atiri ndaka nyumba ya guikara ri hatire income drasave no rentire ngiariha. Niguo ndecirie handu ha gwaka nyumba ri kenja kire ng'ombe. Uguo ni undu watumire waikarire thi ugika mathabu
na ndagika teno mbeu njithi mangiona kamugunda takauonire aingi meciragia gwaka nyumba cia gukomborithia gwaka maundu manene no we kuringana na mbeca iria urona haria ni mbeca ta cigana ukoragwo ukiona thutha tuge wa kahinda kaigana atia mbeca iria urona citikoragwo constant still consistent urakora he muthenya wi iria production iguru egethi nerakorwo ni undu wake he ng'ombe utarakama na tukirora ta haria mbica iria turanengererio haria ni ati wina ng'ombe urakorwo ukihe irio no irio iria ndirona ugicihe ni ndirona ugicirengagira mabebe ndirona ugicine thara kai kurathia ngate kai no nyende kuona ng'ombe icio ciaku niki na imwe ndirona ina midira ndiramenya na midira ciake midira icio ni identification ya ng'ombe yo tuciete maritwa na ni undu nginya wa registration kwa stud book kure kwa registration ya ng'ombe ni register ng'ombe icio na cio no hau mahuti macio ni mabebe no mabebe macio tuma green tondu thina ungikorwo naguo ate ukorwo uma rucini ugathi gutwira ng'ombe mahuti niguo ucikirie ni ukumira so macio ni mabebe handaga kamagetha me green kama iga silage riu iyo ni silage tayari no ni ya mabebe bebe cio na maundu maya wamenyeire kuwe kana ni guthoma wathomire kana ni maundu ta maya wakorirwo kimamenyera kuma naku ni thiangaga kuri arimi aria angi na still ni thomaga ni njoya nginya YouTube ngeka research yakwa nginya Google what I want na muthenya umuthi tari wa gweta Google mbeu njithi makoretwo magithie ku Google maundu matari na fata maundu mataramateithia hihi ungimera ate muthenya umuthi kuringana na uria we wonete umithio urimi-ini waku ugota oko ni ku Google ugota mehe kindu kira ku direct gwika uria urendeka na depending on your passion no gikorwo ndu na umithio ndu ucio tigana ku etho ndu uri no korwo ni ugutumira bado ciaku kiri ni wina umithio leta na tukirora tauwa tutariria uhoro wa umithio waku hihi ukihuthira njira cia kiriu cia YouTube cia Facebook cia naku ni ukoragwo ukiona thoko kana ni wonaga o njira cia gukorwo ukigacirithia urimi no thoko for now ni improvement direka he my farming ondozo ureda thina mbere ri ni urathi ugithondekagira tondu ruta ukorona we have a group ya Facebook ikaitagwo DFK ni wika consultation muno nginya from those people na onao ni megwika consultation kurewe so you create a network from there before now an improvement but with the time the same platform ila YouTube Google na Facebook they assist in marketing na ndirona ciuria ni cianjitie kuingira he mundu urajuria we warutire ku mbeca cia gukorwo ukiiga ng'ombe ta iria arona haria kana wanjirie ha ng'ombe icio ndigire ciothe ndaigire imwe ni wanyita ciringi ugathi ugatengerera imwe ukaiga hau waona ingi ukaigira ng'ombe icio ciothe ni cia kugura tigo njaũ icio nini cia kugura cio njaũ ni wewe ciarithiirie cio ni cia cinjirithiirie na ugithie haria kugura ng'ombe ni maundu mariku uroraga nigetha ng'ombe no ndigoke yage gukurehera umithio tondu gwiciria uthiete haria nigetha wone umithio one ni ndoraga nyenda kurora ng'ombe mostly na ihu no ugure ng'ombe ta na ihu na kwanja ni rakamu ukore kwanja na ndigwatagia ni ndai na kesi imwe te no ndamiheririe another thing ni ukorwo ni kirugamo kia ng'ombe gitari atia ukona kirugamo gikiri na history ya ng'ombe yo no ruthina uri ukoragwo hau ri he history mostly ukoraga tiari mingi mena history no warora kiuga kia ng'ombe ugo ni ndarora ng'ombe ugo ni ngota gukwira ng'ombe no ni njega kana ng'ombe no tigana yo na tukwamba gutithiria hau ha kana ng'ombe ni njega kana ng'ombe ti njega tondu ndirona ndumiriri ni cianjitie kuingira na we mwiroreri witu muthenya wa umuthi ungikorwo wina kiuria giaku ungienda kuria murimi witu haha nigetha agucokerie kiuria kiu nani kiuria giako kire ndirakuria hihi we ni mathina mariku ugeragira wi mbeu njithi haria ukoragwo hihi mbeu njithi ni mathina mariku ikoragwo ikigerera urimi-ini na tutumire ndumiriri yaku nguhi kuri namba 2112 Facebook
Facebook ni Kameme TV Kenya. Ni ukona ndumiriri ya Kayu ka Murimi nigetha tukorwo tukiaraniria tumenye mbeu njithi ni atia mangikorwo makiamukira urimi na makorwo makihimbiria urimi ta njira imwe ya gukorwo makigacirithia muhuko wao. Ni tukorwo tugicokereria thutha wa kahinda gatari coho. Gatho cia mwanya ni gwitikira guthie na mbere na gutwirorera tabarira ni Kayu ka Murimi haria tukoragwo tugithuthuria njira cia kiriu na iria njira njagiriru nigetha tukorwo tukigacira urimi-ini. Muthenya wa muthi turarora itemi ria mbeu njithi urimi-ini na muthenya wa umuthi ndina munyaka gukorwo na muthuri ti muturi ati agacirite urimi-ini ona ari na miaka o iria enayo. Na no twende kumenya hihi we na tutikurikitie kiuria kiu mbeca cia gukorwo ukiingira urimi-ini warutire ku tondu haha niho ndirona ciuria nyingi irauga ithuĩ tutire na wira no twende kuingirira no mbeca tukuruta ku wa mbere ngurire urimi tu tigwira mwandike na so from the 7 year die na cio nicio ndeka ndajire wira wa ng'ombe nacio. Ugu wari na handu arutaga mbia na riu he mundu ndagikeno urakwirorera akauga ni no nyende gukorwo ngika uguo bwana muturi areka no ndire na njira ajiha mundu ajagia haria ri kira wina kio nikio mundu ajagia nakio to nginya ajie na ng'ombe 10 acha no ajie nginya na gacau urere gacau kahora na ng'ombe na gacau kau with the time by the time karakinya mieri iri ri nige kwajia guciarira ni undu thia kahora yeah. Na ngona ciuria ni iraingira na andu ni marajokeria makauga ni ndi uyu ni muiritu ureita Margaret arauga kundu kuretwo Roysambu ni ndi Roysambu no nyende gukorwo ngirithia ng'ombe no ndire na thoko mundu ta uyu kumwira ati we kuringana na uria we wioneire thoko ya kugura ng'ombe kana gwiciria arario horo wa maciaro ma ng'ombe ria tondu turaririria horo wa ng'ombe ya iria no akorwo ndareka research yake wega tondu ngirora thaa ici kwanja gitirifu kiria turi iria ritironeka thina uria ukoragwo munene ni thaa iria riri ingi na iria rigakorwo na bei ya thi ugakorwo ndukuhota kwendia no wi town gwiciria Roysambu ni riri town ni ukuhota kuona thoko na nginya wage kuigania thoko iyo inayo. Na tari bwana muturi ngirora ati wanjira wina wira na ni urahota gukorwo ukigacira urimi-ini maundu maya meri mukohota kuma nyitithania ati na magakorwo magikurehera umithio kana hihi nduthiaga wira we aria twitaga ghost workers awira ni rutaga na still ni hota kumanage wira wakwa ng'ombe here gwitagwo gwibanga yeah toro ni by thaa 10:30 ni aramu yakwa ira thaa 10:30 jokere nyambe thie farm rarera gutari ng'ombe cikamwo iria ndore waini ingihota guthie ni nguthie no ikire mundu na tukirora mukamire waku wa ng'ombe kuringana na mbica iria turona haria ni ati utumiraga mbica utumiraga njira cia kiriu ti ati ni utinde haria ukigiana na ng'ombe ndumagira macini na gitumi gia gwikira macini one ni ikoragwo na efficiency na still contamination ya iria ikanyiha. Another thing mundu wothe no arute no akame ng'ombe icio tita iria cia gukama na guoko ni ciemenaga ng'ombe icio ci hau ciothe ndungihota gukama ciothe na kiria na ni gukonaga muno na ni gutumira mahinda maingi na kiria giatumire we wage guthie kurithia ng'ombe ciaku tondu ugutwirite wari murithia wa ng'ombe ukoya ng'ombe rucini ugathie kiria giatumire ukorwo ukirehe ng'ombe ciaku gacitithia hamwe ri nikio ki ukiringithania na njira iria cia guthie kurithia ng'ombe ni ndo twarithagia migunda ya minene na gitiriwo kiu kwari mbura yari nyingi na nyeki yari nyingi no riu thiko ici tena twi town migunda ni mikunderu riu na ni urenda kurithia riu ikabidi wike ati ucihingire tondu gutangana na thirikari na hau wagweta ha kuhingira ng'ombe hihi ni mawatho mariku makoragwo magikuhingiriria we kana hihi ni mawatho mariku makoretwo makigaciriria urimi waku ta wita mbeu ta njithi uguo kwina county government kana thirikari nene kana gwi thirikari kwi uteithio ukoragwo ukiona kuma gwi thirikari ti muno
ti muno uguo thirikari o haria mari ni magirire ni gukorwo makigucia thogithi ciao makorwo makiamukira urimi wa mbeu njithi no bati kwamukiria ati mbeu njithi no yote na still uguo gukwira horo wa finance ni mandu aingi marauga matina mbeca but if thirikari no yuke ne nyitirire mundu uyu munini ri muni urenda gwika ati urenda urimi ni sawa ihote kumuteithiriria agiukire no ikorwo njira njana no njende kurora ona hau ha migunda unyihu wa migunda ni kuga mbeu njithi tio ina title deeds athuri nio mena title deeds hihi athuri aya tondu ni makiregire na migunda na ndirakiuga gukigia na ciiko ta iria tukoretwo tukiona makaravisheni-ini maitu mbeu njithi marathi kuyoera mugunda kia hinya hihi ungiariria mbeu njithi nao athuri aya kana atumia aya mena migunda ungimariria umere atia igweciria mundu mukuru kana muthuri ucio makuru rauga nio mena title deed no makugiria kuruta wira mugunda-ini ucio onako matigukune title deed no ni uronania he undu urenda gwika we no gunire ndigwiciria no makume mukurutira no kinya undu uyu ukorwo ugikunuka kuma kuri we no nginya umoni atiriri ndenda gwika u no na ni megukuru ni megu in fact athuri acio ni megukunyitira makwirere mera hau uguo to uguo no riu tukirora athuri aya ri hihi no makorwo na njira iria cia tene cia urimi hihi njira ici cia tene ukirigithania na njira cia kiriu ithuĩ twita mbeu ta njithi ni njira iriku twagirire ni gutumira na niki ungeta kurima kiriu na njira iria cia tene nigu gwire migunda ya minene na still matiaremaga for business matiaremaga ni undu wa maremaga kuhunia maremaga kwihunia mone irio ciao no tha ici ri nginya population ungirora andu aria population ya Kenya ni thiete iguru muno which means murathi muganite migunda ire muganite migunda ire na Kenya riu hau ri no nginya wicirie makiria ungika atia tondu haria atiriri na ni urenda gwika undu ucio ri ugwika atia wega gukira uguo na ikero ukokora riu na ikero na thiko ici andu ma prefer mechanization ya farming na ni wagweta uhoro wa kurima ati nigetha tukorwo tukigacira kibiashara ni ngwenda tugwikire mathabu muthenya wa umuthi ng'ombe ciaku umuthi ugiuka irutire iria rigana ate kana tuguku turia twaku kana no twakure no twa guthakaria kuria gwaku na tufuri turia twaku kana hihi ni twaguthakaria ku kana turakurehera umithio ng'ombe ni cia biashara ngũkũ nĩ cia biashara ona gũtuĩka yo nĩ ya mũtumia mbũri nĩ cia hau mbũri nĩ cia mũciĩ icio mbũri nĩ cia mũciĩ nĩ cia kũrĩa hihi twambe tũguthũke tũkarĩe kamwe icio nĩ ũngĩkorwo na mũgeni waku kana ũkĩenda kũthĩnjĩra andũ aku ũndũ ũgũthiĩ ũthiĩte kũgũra na kũu nja ũkũruta o kiugũ gĩaku uguo we nĩ ũrakenera ũrĩmi waku na tũngĩkũrora ta rĩu twĩ mwaka ũyũ tũgĩkũhe mĩaka ĩrĩ ĩtatũ nĩ atĩa ũngĩkorwo ũgĩka ũkiuga kiugo gĩaku kĩa mũico mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ndatanya gũkorwo maybe 2 years 3 years time gũkorwo na kuma ng'ombe kuma 40 50 ũguo na although it's a challenge tondu ni undu wa kunderwa migunda na space ire wakionera huu nini but na ugwika ate ng'ombe ni ikuiganira hare kana ugwika ate by then ndatanya wetha handu harari handu ngiota gutherema na nyanda nduke space nene yani niguo ingihota ku accommodate even 100 cows na ng'ombe iria wĩ nacio nĩ ikwĩgũrĩra kana nĩ ũgũcoka mũhuko ũgũre ng'ombe icio nĩ cikwĩgũrĩra nĩ ikwĩgũrĩra na ngwenda tũkinyie ndereti itũ hau atĩ ng'ombe iria nĩ ikwĩgũrĩra na ngacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha gũthathaũra hihi we ũgacĩrĩte atĩa na mwĩroreri witũ nĩ njũĩ onawe nĩ wagunĩka no wamenya maũndũ merĩ matatũ ma kũgacĩra ũrĩmi-inĩ na ta ũrĩa mũrĩmi witũ aratwĩra atĩ ũrĩmi to muhaka ukorwo na mugunda munene urimi to kinya ukorwo na mbeca nyingi urimi ni ukorwo naguo ngoro na muthenya wa umuthi gugutigana uge wa umuthi ati urimi ti wa andu aria akuru kana aria magite githomo urimi ni we wirutire urimi ni we witikire gukorwo ukiingira hare mugunda nigetha ugacire njitagwo Muciri FM Murimi Digital ni tugacemania muthenya wa mwambiririo nigetha tuthie na mbere na kurunga maingi megie urimi mukinyaniru na urimi mwagiriru raria thayo na urorima gukumia